Pero hatari marihi kwambiriria thaa 2:30 cia rucini nginya thaa 10 cia hwaini. Uthurimi utari marihi wa murimu wa kansa ya mumero ugatafanirio thibitari-ini ciothe cia level 3 na level 4 kaunti-ini ya Kiambu. Waigua ndumiriri ino kinyiria ucio ungi nitunyitanire bara-ini ya kuhukia murimu wa kansa ya mumero. Ni undu uhoro makiria hura 1558 hatari marihi kana utwandikire email kugerera research@kutrrh.go.ke. Diko riri magithoma na ndiri megecietha. Hello, kwarwatia. Nijitagwo Tony Young na ndirathikiriria kuihuria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Ndigithia ngoma, stay tuned. Nijiguaga kwenda na rigi ngaigua kuikania no kaundu ndekirwo gatumana nithimoko rigi ngaigua nderonere taingi komiti suicide no ndaririkana ndoitu decide kuhorera aende tiondo padore agero de nguga tiondo padore agero de kwenda no na kwenda na tima etio toma ndiko ne moigaga na magatara twerane na kwendire kininira kimena ndoito na rata ona ndiendaga kumona kigeria tugugukenia aende tiondo padore agero de nguga tiondo padore agero de John Mfalme gatondo kwera watia nigeragia kwioera ngeiga kuria na kunywa menya tu kuria wathire ngoro yakwa iganire kambiriria ya Mombatha Murang'a nginya Kampala kanire muguruki nduire ndirorero bara aende tiondo padore agero de nguga tiondo padore agero de baba mzazi geithiria dama wa Mobile Spares. wari kaire tu kamere ndakunaga ngaiganira nyuma murwaru ngaona waigirite mekihaine gituma ndiriganirwo twinawe ona ndiarĩaga twatiganaga ngarĩra warekaire tukamonya aende tiondo padore agero de nguga tiondo padore agero de kwenda no na kwenda na tima etio doma ndiko ne moigaga na magatara twerane ndakwendire kininira kimena ndoito na rata ona ndiendaga kumona kigeria tugugukenia aende tiondo padore agero de nguga tiondo padore agero de Joseph Waita gaideria Musa Nasiri umwere ni jibo kaka gaideria Karis Matomani Asante wega. Guduana. Ati wathi uri hagirwo thi kunakuga wathi.
Aya bas kama kawaida kama dawa jabadi tumakiria jo mwanya thira. How are you doing? Ukiri mwega muthikiriria. Ikire tariki 4 ni Jumatatu mweri-ini wa Disemba, tukisonga nayo hadi tamati jikalire giti kia Joy wa Macharia jitagwo jo mwanya thira. Hapo vipi? Na kama kawaida kama dawa dikire ika ya mundu mwathia girwo gutuka. Nikurathi Adu. Ogioria ni ndu. Aiwa gogo gathia gogo gogatukira ya mundu mwe ethiagirwo gutuka niki ni methali ya Ni thafari kana njira. Ni thabari ya mundu mwe ri ethiagirwo gutuka ni kuonania andu othe ni iguoya ni haria mata Oti mundu gathiu gakura ndari guoya Ithuĩ tene rĩ, yes, gwitũ kwarĩ nature nacho nĩ wamenya nĩ ũndũ wa ng'ano ici twaheagwo rĩ, twaheagwo ng'ano cia marimũ, ũkerwo nĩ kũrĩ kĩmũndũ gĩũkaga na ritho rĩmwe ũũ na kanua na haha thutha na kĩna moko mũgwanja. Rĩu nĩ twendeirio guoya mũno nĩ aciari, rĩu nginya mũndũ agĩthiĩ kĩoro rĩ, kĩoro gĩakorwo haraihu, waigua wamũrĩkĩrwo na toci ũkaguthũka, waingĩra rĩ uma na toci agacoka nyũmba. Oyo mana toci no kiguya kiria kinene. Rĩu nĩ kĩguya kĩrĩa kĩnene. Nĩ hĩndĩ ndathire ngĩkĩingĩra kĩoro, o niĩ mwene rĩ ngĩgambia nĩ he ũndũ mũndũ ekaga atĩ silent, ngĩigua tarĩ mũndũ wanjĩra na niĩ Kuruko gitagwo kuima. No kĩoro nĩ kĩa mathirebu. One hu. Ngĩigua tarĩ mũndũ wĩna hau thutha wa kĩoro njĩra atĩrĩrĩ. Ngĩigua atĩrĩrĩ, rĩu na ndiranĩrĩra. Wamboi. Ngĩra. Ngauga nĩ kĩrimũ kĩranjĩta. Mũthee ũkangĩra tondũ mũthee nĩwe ndaikarire kĩoro ithaa. Ngĩbidi mũthee ngũgĩire kũu. Angĩra njĩra ũringe ndore. Ũcoke ũremakia we mwene na ndore. Ũcoke twagithie toro. Ndagambirie. Ngĩigua na thutha ta nderwo. Come on. Tarĩ gwĩtwo. Nĩ irimũ. Others, karibuni tena sana. Thank you so much. Wakarede, how are you doing? Good afternoon. Good afternoon to you. Niĩ ndĩ fiti. All right, ndĩ fiti. Ndiyo kanyondo wako ihoria. Harĩ ha Joy wa Macharia. Wewe uriwe makia. Ambere witũ athiaga ita maĩ agoka na agate nginya thaburia. Atũmagwo agaite maĩ, agaita nginya thaburia, agoka atamĩrĩ. Nĩ tũkamĩgĩra ithuothe. Abi how do mundu amakagio ni kiruru. One. Ona onyitete tawa ri, andu mundu anyitaga tawa ũũ. Ona gatawa. Kagutaka kamone. Ona kagwatira akarindi. Kagwatira tu kanyitagwo, wakariira na ruhi. Gatikahore. Uthio mũrĩkĩte ge kando. Ũũ. Mundu athiaga urekio John gitu ri umite njo tuko na gata ukaigwa ukahoreria Ngai mami aera mbaniri ari ya mundu ona aciari marĩ guoya, ona aciari marĩ guoya by the way. Ye ni pio nĩkĩo wakora nyũmba rĩu gũtiagaga gato. Gato aiguaga ũtukũ Ũkamenya ũcio nĩ mũkũrũ. ithuĩ gaitũ rĩ karĩ karĩa gacuma gato Kagarani kama kairia. karai gacuma karĩa kagũthaga mũndũ haha mũthiririmu Ũngĩakarangire ũkarange mwena ũmwe. poor landing. agũkore aiguaga ũtukũ nĩ gaibati nĩ karetana kena sound effect. Kamenya ũcio nĩ mũthee na ikombe. Kau kahagĩragwo riko
nä karai kau kahagä ragwo riko å maä makaäkä rwo å gekä rwo hau å hiåhanä re na maä å gä thambagio å gä thambagio Wenye gatoka kau kae na mathaa ma kũrutwo ä gatingĩrutwo ciana ciũkĩrĩte Rĩu ona wakoraga nĩ wana rĩu mũthee bado nona marĩ onake arĩ o naguo nginya baba witũ bado nowe gwĩka atĩ alafu akarute nja rũcinĩ karigwo ndagĩgĩetereire rũcinĩ gũgĩkĩ tware athiĩ o rĩmwe okorwo nĩ guaya okorwo nĩ kaihũrire gũtakĩte ũrĩa ũrakũra rĩ noguo ĩka atä må no noguo wĩigagĩra alafu nĩ mũgĩthiĩ tũroro nginya mwĩke checklist ingĩria igatoka mũthee ata au kahang'agĩrwo nĩ mũkũrũ akaingĩragia gĩthiri må no ariga gũkareirwo ndũ nĩ kũhe gũthambagĩria iratũ mũkũrũ akahang'anagia na koko na acema noguo guo akaingĩria mũgarakwo mũthiĩ toro gakaigwo citinĩ mũthenya no gũkona kũu igũrũ wa riko gaicemwo nĩ ngi ũtukũ waiguaga mũndũ waruruma ũtukũ waiguaga mũndũ waruruma acoka ũkaigua rĩu karibu sana wina tabarĩra ya kũihũria gũkũ no gwĩkenera ũtukũ na maũndũ maingĩ gũkĩrĩ mũthenya wa Jumatatũ na makĩnjĩra ka playlist iria mũthakaga gũkũ ma hangover ma wikendi turanas kidogo masaka ya mambia Monday ĩtagwo mũthenya wa masaka ya mambia ũrĩa ũracithikire ũrĩa cianangĩte morio ya mbeca hu twĩna mbeca kũndũ gũkũ tũratuka mũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa changamkia Chrissy hebu ilete turauga Christmas kwa Inoro FM yambĩrĩirie tene mũthikĩrĩria na nĩkĩo tũrakũnengera ciringi 10,000 kũmenya Inoro kũrĩithĩrania gũkũnengere mweke wa kuma na kanyamũ ũgwĩtagwo gwa changamkia Chrissy ũrathiĩ thimũ-inĩ yaku kahũra *236 *2 hash *236 *2 hash ũguo peke yake tũkĩrĩkia gĩthaa gĩa kũihũria in the next like a 1 hour ũguo tũkũnengera ciringi ĩngĩ ciringi 10,000 thiri nĩ ĩmwe nĩ gũcokia ciũria nyingĩ cokia kĩa mbere kĩu nĩ free of charge cokia gĩa kerĩ gĩa gatatũ gĩa kana o ũrĩa ũracokia ciũria nyingĩ noguo wĩna mweke wa kuma na mbeca ici yes *236 *2 hash ciũria nĩ tugaga nĩ multiple questions no thiĩ harĩa rĩu worio rĩ ũrĩa nĩ ũrehaga tabarĩra ya kũihũria nĩ Joy wa Macharia kana nĩ Gordoni you see Oga nĩ Gordoni na point 50 rorira oga nĩ Joy bado na point cigana igana rĩmwe ũgathiĩ ũkorio no ũthomaga mohoro kwa Inoro nĩ Ng'ang'a wa Njoroge kana nĩ Jomo wa Nyathira you see ũkorio oga nĩ Jomo ndũkũrĩra wĩna point 50 okorwo Ng'ang'a wa Njoroge wĩna point igana nĩwe ũmenye maũndũ ma Inoro nĩ ũkũrio ũkĩũragio ciũria ũkorio no gatagatĩ kaya erĩ utakoragwo na gĩcanũri Kamode kana Benjamin gano erĩ Kamode nĩ kĩrĩa njĩkaga niĩ ndĩnakĩo na nĩ hũthagĩra Benjamin ndakona kĩo ndahũthagĩra moranirwo nĩkĩ ũndũire witũ nĩ wahũthĩra indo cia mũthũngũ ndũgĩkorwo no kũhoteka ithuĩ rĩrĩ niĩ nĩ ndĩ gĩcanũri na Benjamin Wangari nĩ arĩ gĩcano no ndahũthagĩra rĩu niĩ ngakoo gĩakwa nĩ hũthagĩra mekania atĩa na gĩcanũri Benjamin Wangari nĩ rĩrĩ nĩ ũndũire witũ ũhũthĩra indo cia mũthũngũ no ahũthĩra indo Benjamin na makungu rĩ indo ihambĩte ndege ĩkĩrĩa ĩkwenja wenje nĩkĩ ndangĩenja mũthũngũ nĩwe wenjaga ũrakĩenjwo bado na magathĩ ma mũthũngũ indo cia mũthũngũ ndũrakenya mwĩnenehe Kaya mwĩnenehe tuombĩtwo tũhana Samson gĩkũyũ ũcoka ũkora rĩrĩ andũ acio rĩ mena
Benjamin na mundu gwitwo makunguri ona thimo haria marorete ni megutigana nacio Thimo. mahuhage inyamu ici hia tiga gugwita coro kaigua hurirwo coro ni wetwo wabici ya Benjamin Akwa kwina mucemanio. wakarende kaiguira anja ni twahurirwo kihoni nä må kå menyithia mucemanio wa MD 336 tuacha arabu rä no å rio nä å rehaga ngogoyo Yes. Number 1 Migoco. botige no kå rehagä ra tabarä ra ya ngogoyo Number gå 1. kwa inoro Yes. mankush number 2 mankush no arehe ngogoyo no urio kana no etate no akerore manikuci ni gukerora Mankushi. ni gukerora Mankushi. Angenyua yothe. no arehirwe riri ere marendi no nangioke bishop ni gukerora ndahutie We turute ira twandikirwo. kuci ni gukerora ni kuhũthĩra Na riu ri murehire kagogoyo kanini na nitagathira. moko nyake auga maito Jamotire. Jomba Junior, wacha ilie baba. Etwaka mothe ithe na nyina wa Kamondi, mutokarire ruracio rwa mwari wanyu. Na nino kanyiki tuli na thuri atatu, tunanira njong'wa kuria thire ni kuriha. Watotomeire athuri tumamuke manandore, tondonie sombanire ndakinya muci uyu. Mugambo ndoiragwo nikio turi guko muthe, guciara kwerirwo kunaga irigo ngingo. Ondi muci uyu, ondi muci uyu, na ithwe nituoka wa Kamondi mwikuo. Ondi muci uyu, ondi muci uyu, na ithwe nituoka wa Kamondi mwikuo. Dr. Chelsea Kebusi, okay.